nĩ ceceni ya Inooro TV. Muri kuma ngogo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni njugaga ni thayo ucio ni gutwagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu wa Ruma uria gwitu mwe muto manjitaga Jega wa Boy Jabaira. Good morning. Kuhana atia Mike? Ndigwite kunu kana cere no kuhorera kuria kwa bari citu oigie thayo na thayo thayo ni teire mundu ona ungiuka kunjite ngundi ukienda turwe ngwenyihia o ta thanda yo gimbi ngweherere kahora muthuri senator wale wa Murang'a wale wa Kenya geta gwate muthuri wa Murata witu wa kuria Thika Greens eta gwate uria Senator Kefiro CK ya toire ko CK. It's been a minute. CK uturako ajirire atiriri na kiugo giki Jenga ona wina thayo no wega kumenya ajirire atiriri ungikona kihi gikunjite ngundi kinyitite kindu ira kana kinyika gitinyitite na ikenda ukugutha na ndui kiringeta mundu mugi so kira ukugura ngere ungikona kihi na rekera geta ukuringa gikundite ki na ndui nikigikite ata kiringita ki ta mundu mugima kugu no wega ugithie ukarora ondu kiga kwira thayo karora konda njikaga atiriri kirikano gitwiraga ati tugie no horeri tandutura na ugi tanyamu yathe kugu mundu no akuone wina thayo no horeire uhoreri uria wa bari citu mundu ecirie ni gukiga no ndoi ukumuoneire kunene muno yohoro munene uria roka Jenga tu tukihingura ri he marwa twekite na Professor Peter Murray ukuria kera wega ngakwira na maundu macio turonira president yaka akiuri kividi kiu twagikite letter to the president ionea tuna Professor Peter Murray na maundu macio ma tax turona na pay na to review marwa macio maitu umuthi utuku kode thinde ya kera koguo no guo ngwenda gukwira kiuke mwathani kuri munene wa bururi tutugaga atiriri conversation ya ne maundu ma economy na tio ditwaragia horo wa economy ona even today to review maundu macio tuturogia atiriri Jenga bururi uyu ne wito iruothe Efeso inya Jenga thiko ici ni ndandika nukubatara kurio erekei ira irari koheretho mugwanja 14 no irari Isaia 41 ya Isaia 10 na rigotogwa katika igwetigera ndi hamwe na inywe tigaikoma kamuneni ngai wanyu ni ndi mumagiriria ni ndi muteithagia ni ndi mugitagira ndi muhonokagia yo muthi Jenga ri kwina marakara maingi muno mari na andu tura mundu akwaririo keuria atiriri tutikioya ine mundu ucio niki kia murakari the displaced ya gutwira displaced aggression kirikaniro Efeso 26 rogatire Jenga mwarakara mutikehi mutikare riua rithwe muri ona marakara na mutikana he mushukani kamweke mutikana he mushukani Efeso inya neno ikinyire Joffrey mena Macharia mena Simon to ni andu edi kodakaria makoragwo guko Efeso inya 26 mwarakara mutikehie mutikare riua rithwe muri ona marakara na mutikana he mushukani kamweke tukithie na mbere hari maundu maria na tucoke twire andu ati Jenga ntukumathomera ithagumia riu muthenya ungi ngui yene tigana tiga utonyera ngui ciene undo tagukonie ri no tagweka ata no takunyita ngui matu muthenya wa muthi
turoikire turigananagia Njenga kiumia githiru twari na the boy the man uhoro wigi uritu wa meciria na maundu maria magumeire arume atumia nao makenegena muno makiuria kari o arume tukimera atiriri no gakuri kundu arume marathi no gakuri atumia ona riu eketumete ona umuthi umuthi tuna ndagitari Susan Gitau ndagitari karibu sana and you are very smart. Thank you so much. Ketoka kwera gato My brother. ni achejetie brand itago brand is an African woman. Well done. No mutsari horo atumia horo ginya dehe utumia ona mwikirire any everything is a branding and identifying na gutuika intentional ati ungekaumira hari andu go psychologically ndakuona uguo ukujisiria no guo anyona karibu sana geithia andu miroreri ni wega muno ni tuka ringi ni gwetha twariririe mathina ma airitu na atumia sararuku niki ni tondu ria turaheana ngano citu kana case studies ni tuhotaga kuhe mundu ungi mwihoko ni tondu haria tukinyite thaici na thiini wa bururi tugu moigua maundu ni maritu na tutikwenda kurituhania namo tukwenda kuhuthania namo ni tondu muthuri uyu nduri rihaso na ndageithia muno my sister Rose Nyambura na bwana Gigi na Washiku okuria kimo tugwitaga memakoyo ndirenda kugweta muno niha matigakorwo hau no ni wega muno ni undu wa kunyitagirira mucicio witu na makiria rimwe ya tutari hakuhi asante sana ngai wa murathi thengi muno na Njenga he mwana ke mwana wakwa ungienda ngari ici mute muigo ya guthie kumakia tho etagwo Rufus Kabur egatunengera tugathie kuria thuire etagwo Rufus endagia kire ntoka ino menene tamwe ndasaria V8 Rufus ndwakeikwa ono ambe munengere mwe ukacokia riboti ndu wa ritwa ria kwari wambe uigue kana ni orenda kana cigano ndenda grey nice grey tuna Neri Kahiro karibu sana. Asante sana, thank you so much. Na guku ithuire twaragia turia keno twire Neri no team challenge mwautanirie ko wiku wariku ukarugana orogaku hari mutumia urakwira muthenya wa mothe thank you muno hamari twanjitagwo Neri Njeri wa Kahiro nyumite mwena wa Gavete na ndaide recovery addict wa njohi na drugs kamunyweso miaka igana uguo like about 16 good years wambiriria wi cukuru ndambiriria ndi cukuru wathi uguo nuregia family kana ndathi uguo ndaremwo ni guthie cukuru ndagia mwana na ndathi na mbere na njohi no kunywa ya kihuyo kana nere akomagio nanda ngwambiriria na tu neyo ya kihuyo ngithie uguo ngikora riu gutiri kindu itarahuthira ciothe drugs no muhirgo riku drugs ndanywa njohi muno ndagucagia haria ndakorera hena kavagi kidogo na tuthikara na ukihota gutiga na ngihota gutiga ni undu wa Ngai itabia kaigana kuma watiga ndina 4 years ndi mwaka wa kana ndirani na mwaka wa kana August thank you mano na kwanyu ni Kavete wito ni Kavete handu hetagwo White House Kingero haria Kingero haria Kingero mukwaniririe na Karo Kamau metumi metumi very nice ni junior gutuhe ona ciariri environment urigira unyuini wa njohi atia kaingi andu makiona mutumia ukunyua gwiciuria nyingi muno ciuranaga you know it's easier kuri mundurume gukuo ni society murebi yakiona akigwana ku barona andu matitindanagirira no makiona mutumia ri ni uritwira karugendo karia asante sana ndike twena Ruth Wanjiku karibu sana Ruth huthira microphone o uguo menyite wega very nice geithia to murega eroreti amarito ni Ruth Wanjiku ndi muruto African Nazarene ndi member wa peer group ya counseling group ndakena ni gukorwo haha asante ni uritwira peer counseling group ni kuga atia
Jabaira na kå gwitå kabete å rä a å ratåmana nä ndamerä te nä ngå gå twara kä ndå kä rä a kä ratå gia må no nä andå kwä ita andå kwä ita ona iyo kwa mathiko ma mwanake weitä te kå nä ngå macokanä ria o tå thi tå marä rie harä Bishop Kariuki tå thi tå marä rie tå menye even if it's 3-4 days tumenye niki kiraria kiria ki ne gwika wega tondu riu ucio ni uthuthuria ni megutũhe kana ni wega tondu maundu maingi twanaigua gwita andu meitite muno ta Nyathũna no ni twa andu no gwitana ni njiga tukiruta wira muno na atongoria muno Nyathũna na ni wega gwika research tondu guti hindi kungikorwo ati andu no kwita itura rimwe ona Nyeri kuu maratwira kuri itwo muno nä ngå hoya andå meke å thuthuria tondå nä mamwäraga kä rä a kä ramaria to rä a rä u å korwo nä å må thä ruthu nä egå twä ra marä a mothe kwä å rä a wä haha na å rä a å tarä haha aciari mamenye nä kä kä rarä ciana citå ma university-inä na nä ata tå ngä ka na nä njå no gå twä ra Ruth nä gå twä ra ciana nä atä rä a mwä university to njengå ngä rora university ciothe citå rä nä koragwo na tåcagi wathiä ta KU hena KM wathiä kå rä a kå ngehe tå u å guo he nä tå koragwo ho twarutwo ona Njenga nä njå one of secondary schools kuma rä a cukuru yarä na hä ndä ya form 6 nginya å må thä gwä bamä rä mwe tå raga yendagia bangi na hau hena wabici ya cibå na ya birithi o hau koguo kwä na må ndå twanyagia mwana thukuru akauma kä guogua nyagurukire na andå acio gå tiä kå nä matwaragwo nä njå nä gå twä ra challenges iria mwena cio kana nä mårakä nyua nyamå ici na maå ndå mangä ningä twä na Alice Wambui karibu sana. Asante sana. Geithia andå murega eroreri a Inoro hamaritwa makwa njitagwo Alice Wambui wa Gakuru witå nä Ndaragwa no njikaraga Thika. Thank you. Na Donata å reuta gå tarana kana nä å taranaga na umä te kå kuma kå tinya ti Ndaragwa ndauga harä kä å ndå gä kä kä å må thä rä maå ndå maya å konainie atä anamo niä ndä må tarani kuma Thika na ngoragwo ndä under Dr. Susan Gitau Foundation Counselors kuria mwena wa Thika nikuo tutaraga andå tutaraga atumia aria magivite up na twana teenage aria matarahota gutwarithania na muturire uria wagiriire anake aria manyuite drugs maka give up in life yeah koguo waiga atumia na anake no ndi naigua ta wagweta athuri na iritu othe tutiraga na andu othe aria magivite up na muturire tukamahe hope kamahe hope ya gutura na ngamonia hena rucio to umuthi wakinyire hau atia ugigatuika ni riu ni ugutara andu ni rugendo riku we ugereire ugakinya hau ke njuge ndina karugendo na ndina karugano tondu nie ndambiriirie muturire ndikairitu kanini muno ndina miaka 16 nirio ndambiriirie muturire na ndambiriirie muturire undu iteciragia no nyanjie tondu nie ndari mundu wa kanitha muno ndari muhonoku ndathomaga kanitha na ndareirwo kanitha-ini no nä gwakinyire hĩndĩ ngĩcemania na mũndũ o ta mũndũ na ngĩhĩngĩcwo ũrĩa twana tũnini tũrahĩngĩcwo tũirĩtu tũ teenage at 16 na ngĩkora nĩ ndagĩa nda na nĩ ndagĩa mũthuri itarĩ na knowledge ya kũmenya mũciĩ nĩ kuga atĩa na nä hetũkĩire challenges nyingĩ mũno
ngihikio ni muthuri tutathomanite muthuri tutakoretwo twi na relationship na gugikinya handu muthuri ucio agikorwo ni muthuri wa kunywa njohi na ni twathire tugithii uguo wikinya ndagia kana ka mbere gakairitu na tugithii uguo na muturire ndio age oyo nini ngithii ngigia gakeri kahii ngithii uguo na muturire ngikora ni ndagia gagatatu ite kumenya ate muturire wakwa ni ugukinya muico ha muthuri mundu uyu ureta muthuri ri ni muthuri kiuga kana ni muthuri ritwa no arika ria kuwe kana ni mundu mukura kurugukira ni mundu mukura kurugukira na ta miaka igana uguo miaka ta kenda kuguo oya kana ga 16 years so first and foremost mundu ucio agirwo no kurwe muohe agirwo ko ejera na ciari matirona tari undu kuringana na ati ndioi uhoro wa boyfriend kana ki aciari tereke tombe tucoke atiriri aciari mwana wa 16 agirwo no kurwe form K form 2 right form 2 yeah koguo ni uguthia thukuru ka thukuru ni utigire na aciari meko ni ndatiga cukuru na ajeheria gwitu mucie na tuoka Thika aciari akwa mario mucie kuria Ndaragwa riu ona ni njurire ona matiramenya nginya kuria thire tondu gutumitwo Githii ona dinatwara mutu mundu ni ahuririe nie ni thire Wambui na mutu ujo Wambui na mutu makihika makigia mundu ni wega moke na irio cia muthenya ucio atoka wale weijiriko ndari 16 years riu ni ndatumitwo Githii-ini mami witu mwena wa Nyahururu ngigicemania na riu mundu ni tugigiuka Thika nake ni mukuyaine ka mwamenyanira hau ni tuoyaine nake ni ndamui no we meciria make ri na makwa ri matiatwaranaga tondu nona ni ndakirio mundu munini ni ndieciragia kuri handu hangiuka ni ndikore ndi mutumia no itoka ile tu gathakona ndakiroka ile tu wega na ndana ku force atumiro kiboko kia rurimi maigua na mwathie twathie na giki gigutuma ndugucoka kuri maituguo ona kana kukira mwana kioyo uga ari mukuru gukira ituku ari mukuru gukira 9 years koguo ana 20k 24 24 years 25 yeah which is just a young adults yo nake no ari kada thaka ni the context ari kada thaka koguo titi mundu ari mundu oigire kabota mutu tondu kau ni kaundu uritwira atiriri na ndagitari turiuka hau ni kuri hindi muriaria na maituguo kamwira he kada ya kwangania asa ndiamwirire tondu na nigwetho ndacokire gwethwo tuguo ndauga atiriri wauga ni mweine ni ndamui ona no kuona guthiete Githii wa mwira asa ni kungora ngorire angorire o ku town tugicemania uria andu macemanagia no kirega gucoka na ndiacokire ona kuguo nawe wari umuremi ti kurema gwiciria no kiundu giki tondu hakiri kia wendo ikiwendo uguo ikiingirira hau okay ni mwagithie ni twathie ni twagiuka guku Thika ona we akiri mucanuku kungira riu ni ndiari na meciria atiriri ati mundu ni acokaga na muciari agakira muciari kana ugakihurira muciari thimu kamwira ni ndukiri kuo nie ni ndethirwo muno tondu ndiumite ndarite nja yari muthenya wa mbere wa kurara nja riu aciari ni manjethire muno makinjetha mochari makinjetha kila mahali no ni gwa chancire guku Thika ngioneka ni mundu umwe wa mucie na ni aiguite ni ndirethwo riu akihura thimu kuu mucie akiuga Alice ni ndamuona Thika riu ni njikarite o handu haria main stage Thika ri ni ndonire ndaumirirwo ni baba witu na brother yake ria manyumiriire na hindi yo ndinanda ni nguire ihu ndinanda na ndiremenya
ngimaka muno ni ndamakire imaka ria rinene muno wa maka ni kumiro ni baba guo ni baba ni anyumirira no tihu no tinda riu ni ndamaka niki tondu baba ni auka ni akuona na ni anyona na ni ndiramaka ni ndirarigwo gwika atia ndarigwo gucoka mucii atia tondu na riri ni ihudi na rio nguthi kumera atia na ndi mundu wa kanitha ndi mundu muhonoku muno ndereirwo kanitha-ini ndi mundu muhonoku riu ndarigagwo ingicoka mucii ri ingithi kumera atia tatwire at 16 wari kirathi kiriko ndathiaga form 2 kimundu giki ni kirikitie form 4 we ni arikitie na nä må ndå å kä å ĩkaine itåra ona baba warä må hunjia no tå rathiä no tå rathiä so må thee nä å magä kumä rä ra rä u baba itå nä akä nyumä rä ra na akä njä ra mwana wakwa ndåkamake no ndakena må no nä gå kuona na ndona å rä o thayå rä u niä ndathire ngä twarwo handå kamå kawa-inä ngä ikara thä baba akä njä ra rä u haha wambe å rä e no nyue no relax tondu ni ndakena muno ni tondu wa gukuona riu ni ndatigirwo hau riu magigithii na mundu uyu wakwa magigithii kwaria ngirwo riu etue wina murigo mundu ra wina murigo ni uriku ni uyu tondu niwe wamenyire uria kurehire kundu guku tondu baba ni akiui ngoro yakwa na ni oi muikarire wakwa muturire ndaturite ni oi amira ni tuguthie na mbere jekana amenya ndaimagine rere ma muciari mwana wa 16 years mandu kore ari mundu agutumete ge na hindi waikara ni mwaka ka ni mieri o giethagwo nginya riria kuri tuika none kana thika ndaikarie ta mieri eri matoe kuri ori matiamenyaga kuri ati ati mathite nginya mochari nginya mochari nginya thibitari ciothe ni morurite riu jega gantu kwa katobe to introduce Dr. Susan no kiondo twamba ni tuguka ho niguo twire riu nginya riria nginya uria uri twika riu counselor umenye maundu ma Ngai ni manene Susan tatwire atiriri tatonya meciria ma aciari o ni muiritu 16 years form 2 niguo atwira ni athii meriire jenga ndoikaine psychological torture ya ciari ati jenga ati o rucini ati watu arathie gwethwo mochari na ndaroneka psychological tatwira hari human growth and development giki yutuma muiritu wa 16 years ahure tu eguthia githii ndai no horo we mutu we vange ndoko by the way wathire na mutu theka no kire naguo guku no athite ni tathite ucio niguo uri ukakurugira muthuri niguo twariaga atiri baba wa Susan tatu tware handu we waigua ati andu ici ni ibuku ria giro by the way nä kä kä ratuma understand tondu to story nä tuingä ta turia wahikirie atia taru ciana ciarä cio ngä ciona ndå ngiuga nä ciake to nä nene må no in fact witu wake nä arä kä tie college nä aruta wä ra å ngä marora å guo ndugaga nä ake no nona rä rä a magä ire nona må gä kå akiuga kå rä a tä rä tigå koroka rä u nä å ronaga tiga hihi arä ciaragä cokirie areka counseling to nä magä kancoragwo kå u rä nä wonaga bitterness iyo na mä aka ä yo yothe twarie å horo wa aciari na aciari arä a maranjä ndorera nä må ramenya kwä na thä na ta arä a tå ratå ciana citå igathome rä u matirora mä ciä atä ora gwaku rä tene nä wona andå moraga kuma kwao tondu kaingä thukuru nyingä nä ciana nini ciathiaga bodi nä ciathomagä ra o må ciä kana ciakinya 8 horo gathira no rä u nginya haha tå rä ciana no irora cia irĩtu makĩria ona I think kwä nacio na rä u iripotetwo ciarä cithiä thukuru na gahekeci må rabichĩte haha hĩndĩ ĩngĩ mũirĩtu ndaroneka cuwe na nĩwe mũrĩrĩte ũragie kũ mũndũ ũngĩ muona mwana ũyũ wa mĩaka 16 rĩ hormones iria tuciitaga sex hormones ri niguo ikorwo ciĩ ngũrũki na ndĩrenda ũcoke wĩ mĩaka ĩyo thutha ona coka ona ni nĩ njoke mama ndwĩciragia o ũrĩa ndĩmwĩhaga ũhoro wa neuroscience kana ũhoro wa ku understand brain side ya brain ĩrĩa ĩtuaga matua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ri wĩ teenager ĩ ĩkoragwo ĩthogothanĩte ĩgoka raini na nĩkĩo iguaga mũndũ akĩrwo na nĩguo kahĩ gaka njenga kararĩ kahĩ kega
no no ria gegucenjio rimwe ta imagine uria aricieragwo Alice no nginya korwo ngoma arokire na njira ingi ndito muno ngoma ni mundu wa kunyarira Alice ni munyarire ni ngoma no Alice anyarirwo ni mwe mwiri ni urugari no urugari niguo tutarenda kwaririria na ngona twina thina twina thina na ndiye niki turauga tukariririe jenga ni nani hormones ni uri tofuri ni ndo ratha urithagia nyingi muno niguo muno riria ugaga riu tutu ni twagirwo ni guciarithanio niri ndononeka akioneka that's it ona mori mwiritu thaa ici jengari aruta nyondori ni kirira kiriku turamuhe mwiritu thaa ici ambiriria kahinda ka mweri ri ni kirira kiriku turamuhe twamuona haha ena akiariria rika ria kiri ni kirira iriku kiraingira hau no ithu ni wira twarutithagio hormones icio yetagwo libido waihura neo ino idrivaga the world no riu thiini wa teenagers ri yukaga muno na sex kuonana kimwiri riu haha niho governor ciagite riu ni ciagite ni iriku ciagirwo ni gwikirwo na andu atondu ni oge marathi magathoma ng'enda-ini kindu kiria giothe marenda kiria marenda ku understand we ni uramenya hindi itu twaia tubuku tutige gwitua ati twariga na ya cia guku no itwendete ibuku ria David Jimain ni kwaria uria wothe arenda kwa nginya ukona wahe gabuku gaku kena tumaundu za tu ndirenda kuia tu page turia ndirenda ku understand de tweno riu ri ungiigua risi wega tonda yawe ciothe ri kanda ringi ndiagire no ngaru muno tondu ciana ciake ni njega na ni kanda ya pasta na nini naga praise and worship makirega kuhuthira roho mutheru niki ni mwiri no yo mwiri niguo twagirwo ni kwiyuria atiriri twagirwo ni uteithie ciana citu atia kostaru umenyeri twirehereire thina munene muno ithu tutiraria maundu maingi mahuro mwe jenga muno turaria uguo niki tondu wereke ngikwire we njoki ugerie urehe ihuguku ukurimeria tairio na ritikauma ukiragwo nawe guku wene warumwo riu uraigua twana tutu tunini tugikwira atiriri riu ni ndero ndikaririe Kamau ndikaririe Njoroge na ni ndiraigua mwiri ukirehe thina na niho tutarenda kwaririria riu ingionwo na ni ndi njoki nyono na Wanjikuri aciaria kwa ni megukena matiri na thi matiri na thina no niki tureka nake mwiri uyu riu harohitia maundu mau marathoma ng'enda-ini makona ni kawaida mekwambiriria o uguo tari research mareka magicoka kwirira ni mamenyerire tondu thiini wa uhoro wa kindu twitaga mutugo kana behavior tugaga ni kuri classical conditioning ati tombo kwanja uyu twitaga wa kiria wa uyu pati ya tombo ici hormones ici citagwo sex hormones kana gonads ni hiu muno na ni hiu muno kwi andu aya a miaka 12 akinyite miaka 18 nigathie one na ru ona imwana na iritu campus ri manogaga ni gukorwa atiriri ni urigirwo niki excitement iri kwingitigarite koguo no ona magitigirira kuria 25 26 de tweno no guku mwai ko mutina menya maundu maria marathi na mbere no gutuha atiri ndungi na ru maratuha riu anywhere with anyone and everywhere and with any gender why we have lost a generation tondu tutirenda kwaria tutirenda kuheana kirira ati ni thoni no na ithu twagereire hau no kuria riu gwitu kwari na maundu conservative ndiragetheka ni tondu wa riri riu nie ndimwiraga ndimenyaga ni handa epukiire tondu my sister eri aria membere yakwa ewe mwatigaga tukomete uguo ni tukomete muyo kirandiriza ni hingure utuko yathire rikogo tukiaria uhoro wa teenage pregnancy no ni ndio ndiamenyaga no kiria giatumire ngetigira na kina gwitigira ndeto ino ri ni my sister agite mwana Esther Ndefo ngigwo magiciheana ku nyumba ati nuona na mami nake uri aragia na kiria na mathara kegambiria hau yuga giko niguo guthiaga ndani koguo ri ndeto ino ndinaebuka uga form 4 ka class 4 ucio mwana wagia mwana uri ungi arafu kuri ari ciathire guikara ndikara ni araigua thoni agicagi kiria gitu ali stogi yuri tule ndio guturehe karoge ugathi wakora ndothe niguo mana koguo nini no ari horo igi environment tondu hiu hindu mwikia ndutu
Kĩndũ tu. No introduce ta njokia kĩrathi orohani twatanĩrie kũrĩ nere human growth and development. Yes. Ta ndwarĩrĩra haha rĩ tũcokie kĩrathi njenga. Andũ mathome. Nĩguo andũ aitũ makorwo makĩmenya nĩguo na rĩrĩ ona mũrerere-inĩ wa ciana rĩ nĩrĩ de introduce what haha tũuga human growth and development. Rita rĩa mbere rĩ mwana kũmenya ũhoro wa identity yake sexually rĩ sio tũngĩta sexually na gĩkũyũ nĩ kuuga atĩ mũkaingĩria hau nĩ mwana we mĩaka 4 na 6 kwĩmenya kĩmwĩrĩ na stage ino ndenda wĩcoke hindi ũngĩrora kahĩ na kairĩtu ka mĩaka 4 na 6 rĩ ũngĩrora kaingĩ nĩ twĩhutahutagia mũno ta ndenda ũrore ũguo na gagũkora ona nĩ natural. It is a very natural pathway. Ona no nĩ agĩkũria baba uko na susu kama yangu ona no akwĩre ũmũrutire one no ndarĩ na meciria we marĩa wĩna ma mũndũ mũgima okorwo nako nĩ kairĩtu ũngĩkorora kendete ithe mwĩciragia ũhoro ũyũ wauminĩku mũirĩtu is so close and the father ĩyo na mathomo maitũ tũmĩtaga electra complex ũkona mũirĩtu ndũngĩmweheria heithe no opposite sex ucoke wone mwana na manyina na rĩu arizi harĩa ndĩmuoire ĩkũrehetwo nĩ mwana wake na mwana wake nĩ cukuru egũthiaga nginya atigĩrĩre babu wao tũirĩtu nenda tu gwĩka mawe ũtigĩrĩtwo mũciĩ gatirĩ ho no warora ĩno yonekaga tarĩ natural tarĩ ũndũ mũru rather no nĩ natural nĩ ũrĩa Ngai atũmbire hau naho rĩ waihũra rĩ nĩ wonaga mami wa mwana rĩ ararĩ gũkairĩtu gaka karatinda gagĩikara heithĩ na karenda kũnyitwo makamenana erahetha ũguo nake the same thing na kĩmwana rĩu ũyũ ũrĩ ndegũkũra tindĩte nyondo-inĩ cia tũrahe nyina handũ ha tũmenye hĩndĩ ĩyo nĩguo aciari erĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ ho marĩrĩ magĩrĩirwo nĩ gũka makaingĩra o erĩ kũkagĩa na balance nĩkĩo waiguire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndaugire atĩrĩrĩ ona andũ makĩnumaga atĩ mwana wa kahĩĩ ũgwati-inĩ mũno gũkĩra wa kairĩtu areretwo nĩ nyina wiki because kairĩtu nĩwona nĩko na nyina no mwana wa kahĩĩ ũmenyaga hatirĩ na balance ĩno ya kaũndũ he kaũndũ mwaheirwo nĩ Ngai ona tũngĩra tũtikona kaũndũ ga gũtua matua ndikũ nĩũrona mũndũ rũme nĩugaga ũndũ ũmwe ndauga mũkire andũ magakira nĩguo no mamu wanyu rĩu no agũthithirie indo nĩgetha mwĩke atĩa mũkire ĩyo authority rĩ nayo yaheanirwo kwĩ mũthũngũ kwĩ mũndũ mũirũ kwĩ mũhĩndĩ it's all over the world ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ tũcoke haha ũhoro wa human growth and development ũndũ ũyũ njenga-rĩ nĩ kũhũrwo nĩ gũkũmwo ũkagĩa shame nĩ kuona umeguza susu tena ũgeka atĩa nĩ kuone ka vizuri ũkaguthwo ĩkairĩtu no ona ndũremenya no hĩndĩ ĩyo nĩguo ũrenda ona gũteng'ũka ũkaguthwo ũkagĩa na shame na guilt nĩ kuonania nĩ ndehia mũno rĩu hau nĩho tũreheria na ciana citũ tũgĩcoka kuga nĩ maingĩrire hũra ũmwe tondũ nĩ shame na guilt rĩ ũkaingĩra stage ĩyo ĩngĩ ya kũhorera rĩu ndĩrenda ũhoro wa gũthaka na tũmwana tu kwenda ũhoro wa gũthaka na tũirĩtu tu ũguo kũrendwo mũciĩ no nĩ gũcoka yumĩrĩre mĩaka ĩno twĩtaga teenager ĩno mĩaka ĩno ya thogothogo ĩno the teenage years this adolescent crisis is real na ĩtagwo ũguo nĩkĩ tondu ĩtagwo ũguo tondu mwana aremwo nĩ kũrũga nĩ ta ngerwa ũrũge wega ũland safely na gũkũ nĩ wagĩa na kĩndũ twĩtaga identity crisis and confusion rĩu hau ũguo noho mũndũ aũmbagĩrwo rĩu kĩrore mũtũrĩre wa Alice hau nĩho wombĩirwo nĩguo kĩrore mũtũrĩre ona nĩ njũĩ Nelly no ĩgũtũhe rũgano rwake nĩkĩ gĩathire na mbere haha handũ hau kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka Waihũra na Njenga wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa macukuru maitũ mĩciĩ-inĩ itũ na kũrĩa matũũra-inĩ nĩ tũgitĩre kana tũrire mwana ũyũ nĩgetha tũmũhe nona ũhoro wa gũkorwo nĩ wa mũprotect ihinda rĩrĩ tondũ no arĩgĩa na balance ya haha na nĩkĩonaga ũngĩmũgitĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kanitha ingĩrĩre kũrĩa kũngĩ nĩ kĩhinda gĩcokaga gĩgeka atĩa gĩkahĩtũka no gĩkĩ gĩkahĩtũka rĩ it is a face we nĩ wĩkaga ũrĩa wekaga wĩna 16 na 17 19 ona ndingĩririkana ona ndũngĩenda kũririkana nĩ kwenda ũtangĩenda kũririkana nĩ kũ avoid nini but nona nĩ face no face ĩno nĩ the most dangerous tondũ mũndũ ũyũ ndaremenya mũciari nake agĩkorwo agereire ta haha Waihũra ndemenyire nĩ kĩrĩra kĩrĩkũ egũkũhe
nikio riu turauga kirira ni ona ingirehero mwana wa counseling ndimeraga ndigu cancel mwana tu go cancel ithe ukorweho na cancel nyina tondu ria ndona crisis in an adolescent nyone tumaundu tumwe arauga haha muciari ona ngo ndai kindu aramenya no nginya ndimurehe ndimurupie koguo ni wega tumenye ati aciari mena gathina in fact mena kiha muno na ni mararira na ingi ni marwarite blood pressure ni gukorwo matira understand ciana ici na ni generation turakiuga ni very digitalized arimu to uria tugate ni mwarimu wa kirathi mwarimu wa kirira kuria kanitha mena mwarimu wa social media na ciana ici taru heo muokiri akine thimu akinjira ni ri reke ikare ku gwaku tu reke ikare ku uyu arikia form 4 ni tukamigira ni indo iria ona riu ni muciari eni indo iria ona oka guthita mwana gwaku eni ikara neno uguo arikia form 4 ni tondu ni agia trauma ya kire ona ora ni aranengera ndamwira atie kuhingura teka tukuhithie tutanacoka kuri nere riri jenga haha ciana cia iritu cio igererio mutiga thake tumwana twerwamba ndu gukara kiragwo harume merwamba harume ni nyamu no kwa ni itanagia niri maritweka oriented to LGBTQ ihigwe niguo tuga riu nyuguko tutweriria atiriri ha u turarera ciana ri gucugiriria ati tutigakuone ugithaka na tuiritu tutigakuone ugithaka na tumwana haya ningi niguoka macukuru ma high school exactly airitu acio metagwo atia aria maadoptaga ciana woka form 1 mothers ni mara school mothers house mothers na kumbe ni mara to guardians ni haha airitu nao arabia ko drift kuherera horo igi opposite sex ambiririe ningi horo wigi horomwe neri yes uri honate hari maundu macio ma gutiga na no kutukuria njega tumuria atiriri ndu nyamu no njengege ikihingurugwe mwako muno uria njiriria ku uri njohi muri onanira ku na muri onanira nayo we wa miaka igana njohi twaranire nayo de na 16 years o 16 o eno da reform 2 hau niho ndanjiriirie ndaheo kiria ndaheo school fees ngehitha ngathi kunyua kanini na hau niho ndagirire mwana at the age of 17 riu ndanjiriria hau ngiheo mwana ngigira mwana uro kwa mami no ri kuhe njohi yaku ya mbere your first sip no ri kwira ni baba wa mwana wakwa na kia kwa ndamire we 16 de 16 years o kingero giki gitu o kingero ndathomaga Kabete High tatwire muri ajania atia na nake no miaka igana turi ajania nake Kabete High ni day school ndaoyagira ngari hau kingero muico nari kanga ya 118 ya 118 riu kuoguo no nginya twamenyanire nake hau tondu riu ni ndiragikuo sari ngaigwa Kabete tukimenyana na mundu na tukiendana riu hau niho ndanjiririe day form 2 kida second term niguo ndaheirwo school fees ni my brother ngithie kuriha school fees ni ndonirie mwanake ndina tuvesa ngiacokire mucii hau na hau twathire tugicenjia njira tugithi nginya gwake kuhuthira tuvesa tutu ngikara kuo ta wiki imwe ndimenyaga ni werire my brother day ku arutire ku kiroko tene muno Monday morning akihura haro yari nene muno haro yari nene muno na ndainuka na uniform uria ndathite na uniform kugo rio kiubu kia mundu uyu de kiubu neta na ena miaka ta igana uguo woka ida kau ari na miaka around 25 26 ari mukuru kungira ndarutwo kuo ni my brother rucini twaiguire murango wa guthaguthwo ngikihitha thutha wa murango my brother akiuria kwina muiritu wigukwitagwo Njeri akirwo sa my brother ingirire na murango agikinduta rungu rwa murango thutha wa murango akihura na bara nginya gwitu mucii riu hau ngiikara thiku 2-3 ngikihonia to ni ndahuritwo haro nene muno na ngirwo thi cukuru
ndani na ta wiki ngirwo thi cukuru ndirathi cukuru na ndire na school fees no arire ni ndahuthirire riu nie ndathia ngehitha ngacoka hwaini ona uniform ngehitha ngacoka hwaini riu hindira ndaikarire ta mieri ina niguo masensiri anga ni nguite nda makianjia gukiona dalili makianjia gukiona dalili hau ngikiremwo ni gugithi cukuru ringi hau na hau riu after kugia mwana niguo ndanjiriirie riu ngiona ngiagira vataru tondu ni ndagia mwana ndi nini munini gwitu ndagia kana na hunieria kana yo ne athie riu ucio erirwo ni my brother uhoe thi atuke tondu haria tugacemania hatikamera nyeki tutigana kuonana nake ringi no ni agutiga wina nda ni andiga ndi na nda na ndaikara kwa mami nginya ndaheo mwana riu ndaheo mwana niguo ndatwarirwo gakosi ni mami na ngithoma riu ni ndambiriria riu kumenya uhoro wa muturire riu ndina kindu miaka 18 hau ni uhoro ndanjiririe kunywa wanywa tondu wake ni urutu ndanywa tondu ni urutu wa meciria itora ritu ni nianga ndari wa mbere kugia mwana mundu arika ni ndacukagwo muno icio nicio iratherukia githeri icio nicio iratherukia githeri itora rigima ogu mundu uyu ataka tucoke hari no kaitora ritu ni ukumenya icio ni ikwario ritu na kuria kingero ni ikwario kungeana tanjira terere tatwira terere ikanga riri nwari endete reke njuke tiga pesa mfuko ndo ije geragwa terere ati bia cia ikanga ri ofusti ciake noti pesa mfukoni pesa mkononi pesa warongania riu ni mwendanite hamwe gakinya of course mwakigea no handa no athie gwakeri ni wendo ika ni ndingimenya kana ni wendo no ni ndamwendete uri itowe kana ni fatari na guo wa mbeca ici kana ni kunyenda tondu immediately ndagia nda tutiacokire kuonana nake ringi koguo ndanyendete tika kuthiritanwo ni brother yaku ri ni orite mbere ya guthiritanwo ni brother yaku riu tondu my brother ni anduta kuria na ni oka era mami ni kimundu kina marasta ri ona mami ni atindaga akiuga muno ni nduguthi na andu abangi ndikwenda andu abangi aturite oguo riu nani ndaiguaga hena uritu guthi gucaria muthuri mwanake uyu ko brother yaku ndakurutire kuuri ni mungire nake ndigwiciria ni tungire nake kiuria kigenere riu muri macoka kuonana nake ni tuonanaga nginya umuthi uyu riu ni mundu decent asa ni athukanire piu no mwana ari oho mwana ni ndereire kwa mami wega na ni mundu mugima riu ni mwanake wina 27 years tandehe haha riu no andu ni manjia gukwaririra itura andu ni manjia gukuonaniriria we probably we wa mbere itura riu gukorwo muiritu wa thukuru rageire mwana riu haha naho hari we ureigua atia na ni ndireigua ndimenete ni ndirona ndi direct my mom down ni direct down ya andu a mucie mami witu by that time ndari na uhoti wa guthomithia ndathomithagio ni my brother na ni wona ona akena family ndikugo ni kwirutira kunene muno ni ndaigua ndi guilty muno makiria ngaigua ndimenete tu johi riu wa johi ndagia mwana niguo ndamianjiriria riu ni ku escape ngwicia ni kwandika hau escapism ni kwina maundu urorira hihi ni decision jamba ni thire one brother yaku guku ni kingero nicio irituma uthie ugethe kundu kuhore nikio kiratuma hihi kuria ukona ta kwina thayo ukiorira mathina maria unagerera hindi mundu muiritu anagira mwana kwa mamu wao ni wonaga tutendetwo riu ni ndona hata mami aramena ngageria kwehera ngona ta itarendeka no ndiamenyaga ndiramenwo ni uria ni mitugo yakwa baba guo hindi we muoyo asa so warerwo ndarerwo ni mami we ni ari muhiku mami ari muhiku magitigana
baba agĩkua. So another trauma. Is another trauma. Koguo no aingira njohi-inĩ. Nĩ ndaingĩra. I'm double sure ũrakinywo kũu. Hau wangigĩ. Ndenda kũigua gacĩra kau gaku ka njohi. Nĩ ndaingĩra rĩu kwa njohi, ona mwana nĩ ndatigĩra mami, mwana mũnini mũno wa kĩndũ ta ona ndaingĩrĩte class 1. Tondũ nĩ ndirikanaga mwana wakwa akĩingĩra class 1 atwarirwo nĩ my nephew, mwanake wa my brother. Niwe wathire kuga mamu wao ndakoragwo kuo, no ndĩrĩ okuo. Mwana wakwa aingĩra class 1, no ndĩrathiĩ na mbere na kũnyua, of which nginya gwitũ mũciĩ ndirakinya, na ndĩranyua area ĩyo. Ndanyua njohi mwana akinya class 4. Kwĩ 2010 my sister akiona ũyũ nĩ egũkua. My sister akĩndwara bũrũri wa nja, arathimwo mũno nĩ Ngai harĩa arĩ. Akĩndwara bũrũri wa nja, ngĩthiĩ ngĩruta wĩra mwaka wa mbere, ngĩcoka ngĩnyua rĩngĩ. No irajita. Kwanza hĩndĩ ĩyo ya mbere nĩ ndirikanaga wega mũno, ndathiĩ bũrũri wa nja 2010, ndaikara mwaka ũmwe, ndaiyĩrirwo airport nĩ bagi ndaneanire ĩinũke. Ndiathire mũciĩ. Nĩ kũnyota. Ndiathire mũciĩ, ngĩikara mĩeri 2 mĩeri 3. Mũtumia mũrata wa mami niwe wanjetheire gwa gũthi. Nake my sister nĩ anyendete mũno. Ndaiguire gũtigana nani. No araniandama. Mwaka ũcio wa 2011 nĩguo anjetheirwo kũndũ kũngĩ. Na ngĩthiĩ. O nja wa bũrũri. Ngĩthiĩ kũu nĩ ndageririe gũikara, although ndĩrĩ o kũu, no ndanyuaga. Ndaikara kĩndũ mĩaka 3 na mĩeri 7 ũguo. Ndacoka Kenya. Ndahenererio nĩ mwanake online. Na twagĩa ndũgũ. Ndĩ wĩra na nĩ ngindĩrĩtie wega biũ. Ndahenererio nĩ mwanake ũyũ rĩ, ndoka Kenya. Ndĩna mwĩhoko ndĩrathiĩ kũhika. Ndoka Kenya na ndaikarire mũciĩ thikũ 2, ndaiyĩrwo airport, ngĩikara thikũ 2, thikũ ya gatatũ ngĩthiĩ kwa mwanake. Na tũgĩikara nake gwake na ngĩmũ-introduce kwĩ mami. Rĩu nĩ hana mũndũ rĩu tondũ nĩ ngĩcokereirie. Nĩ njokereirie. Mwanake nginya mamu wao magĩthiĩ ũrĩa aciari magĩthiaga kũgĩra nguo kwa mũirĩtu, na ndagĩrĩrwo nguo. Hau naho ningĩ ndanyita ndenge. Rĩu ya mwanake ũyũ. Around kĩndũ kwarĩ 2015 ndanyita ndenge. Niĩ ndianinire kwa mwanake ũcio mĩeri 3. Nĩ ũndũ wa njohi. No we no anyua. Rĩu niĩ nĩ ndacoka Kenya, nĩ ndanjĩrĩria kũnyua na mwanake na wĩra mwega, no ndirona ũguo. We kwendaga mũtumia mũkindĩria. We ekwendaga mũtumia ũgũkindĩria, aciari ake nĩ manyenda. We na ũrona mangia bofu. Na ndiroria ngĩgũthĩte mũrango thi harĩa ha Gacohi. Nderuta kwa mwanake, ndacoka mũciĩ. Ndagĩa mwana, ndanyua njohi wega mĩeri ĩyo 9. Ũrĩ ona nda? Ndĩrĩ ona nda. Ndagĩa mwana ona ndiumire nake thibitarĩ, nĩ affectedwo nĩ njohi ĩno. Sorry. Okay. Mwana wakwa agĩpass. Pole. Thank you. Effects cia njohi no igwa wanyua. Icio nĩ effects cia njohi. Wanyua njohi throughout. We ukuĩte mwana ũyũ. Nguĩte mwana ũyũ. Ta tucoke tuoro hanini tucoke tuthi kũrĩ kairĩtu tuko. Mwanake wa mĩaka 27 nĩ ũkũhika nake. Hĩndĩ ĩyo arĩ mwanake ndiahikire nake, gũkũ ndathi kũhika ndamũtiga kwa mami. Rĩu hĩndĩ ĩyo high school ndamũtiga kwa mami. Kande no mũraria online tondũ nĩguo kũragĩthiĩ rĩ, nĩ kũrĩtie kana nĩoĩ wĩna mwana na ndarĩ na thĩna. Na kuga na wĩra mwega rĩ, nĩ kuga atĩa? Kuga arĩ mũndũ stable. Nĩ angĩahotire kũnjiga niĩ na mwana wakwa ona ngĩte mwana ũngĩ, arĩ na bata na family. Nowe akamunyweco? No niĩ nĩ njohi yatũmire nyume gwake. Na nĩ gũgĩcoka mũciĩ?
ngicoka muciĩ kwa mami no acokire rĩngĩ kwa mwanake no rĩu thaa ici rĩ ndo kwa maitũ kuo kana thaa ici ndĩrĩ o kwa mami atarere he rũgano rũngĩ rwĩ hau rĩu nĩwona marĩa twarĩtie last time rĩrĩa ndambĩre mũratuĩka makanjĩra india mwĩrire ũngĩkona mũndũ watuĩka addicted namba nene ya acio makorwo magereire trauma tarĩu tũngĩũria nĩrĩ baba wanyu akuire wĩna mĩaka igana baba witũ akuire tene mũno na ndiamũĩ ũndũ ũcio nĩ wakũgia mũno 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 kwanyu kũrĩ arebi angĩ anene tiga we no brother yakwa ũcio wa kũhũra aca ũcio ndanyuaga ũcio wahũraga ndanyuaga mũnini nĩ mũnini nĩwe njokete ndĩrenda rĩu wone mahoro rĩu karigagwo atĩrĩrĩ nĩwona kanda njega nginya ĩramwĩtĩkĩra nginya na kamũkwa gake ona tareke Alidia uthondekere microphone hiyo. I want to know Ruth ureka peer counseling. Asha. The student wa counseling and psychology. No ni kwere a club ya peer counselors. A club of peer counselors. Tatuhekiria urona na the young people haria muri. Iwa asiwede ni 16. Same case, same age, but different cases. Wewe wahurio wena mutu mugogo. Wahurio na school fees. Na school fees. Oh, anake medie megangara na iretu ene. Tatwire Ruth niki murona. You're a student. Kogo ni guthomera urathomera, but kuri ona groove ya peer counseling. Area okiri. What are some of the things murona at your age? Iguga is dagitari akorwo atwira ukoraga mostly ni effects ya trauma runi hede ila siroka tha ici wi mundu munene taru ukoraga drugs ni a contributing factor ya maundu maria marahanika tha ici ukoraga he mundu wari sexually assaulted emonini ugakora rutha ici ni hindi ru anywa drugs eta coping mechanism koguo ona tukiaragiriria addiction ona ngimwira ringi umwonie fiu ndwagiriire kana ona ugeri kumuteithia utari uramenya haria yaumite ni hinya Your experience amwe maroka me pregnant. Have you experienced that at this age? Asha bado. Koguo ni kunyua na drugs. Ukoraga ringi mundu wohete nda ni arutire. Abortion. Tutwira horo arere murare rungu rwa ciari. By the way, ukoragwo Nazarene? Okay. Nazarene hostels ikoragwo thiini kana nja? Thiini. Okay. Ni kuri ciaja. No kuri ciaja. So urare rungu rwa ciari no unoka university. Freedom. We athi ucio ri umwe ucokaga kumutwarira ko tunona kanda etugojenga no cerere tukurio mundu na muri ahonoku yicida weekend challenge ka cita gota tature freedom we onayo ri haria mari mbere yanyu na aria murathoma nayo ri iramurigiriria ri kuri maundu ma mental health kana horo igi drug abuse na joy. Freedom igiuga ni tari ukoraga mundu ari muhingire ni aciari muno riu oka hanaga kihuru taru ni hindi arekererio riu ukoraga ni hindi arenda ko experience kila kido riu ukamukora umuthie guku rucie guku drugs nyarenda kuhuthira anake arenda amithemba yothe nginya yani igiuga aretha stability bado no rurenge mundu ari na aciari maramurekereria amenyewe mwenyewe wega na uru ni atia ni ukoraga a bit more stable ru hau niho ukoraga mundu ari na freedom ni ahikire taru renge ukoraga campus ndigo ciri kuhika ni undu mune okay ndikuga kuhika no ukoraga muikaraga hamwe muikarania cohabitation ukoraga ti yani ikoretwo the new norm yani ti undu munene tha ici ate muhikaga Friday mukahikuka
Sunday hwaini Taru ukoraga ringi mundu wi hostel oka hostel kwa nguo kana kuhura kanika uyoka kuoya riu wahikire ndikwenda kuga kuhika riu wakorwo nacio icio nĩ njũru nĩ mũhĩtaniri nĩ ũhũrirwo nĩ wĩitirwo riu ningĩ gũcoka ningĩ riu ũkambi kuoya bagi ciaku ũcokete hostel rĩngĩ wa directorate ya student affairs nĩ mũrĩ nyamũte ĩyo na riu wahũrwo rĩ nĩ mũgũthitana riu hau ũgũkĩũrio ũgĩtio nginya mũciari riu ũkuga nĩkĩ riu gũthiĩ kũhonia nguraro ciaku nĩ kana ũgatwĩta ugeta riu arĩa angĩ ni riu ũgeta na mwe pia counseling na kĩna gũkũ rĩrĩ gũkũ tũigua mũhũranaga kũ experana atĩ to nĩ wacererwo nĩ kĩmwana rĩ ũkahũra mumugaga atĩa kaingata ũcio mwĩnake hostel yaku rĩ mumwĩtaga atĩa ũkerwo ũmũthĩ nĩ wahũrwo kĩ nĩ rĩrĩtwa wĩtagwo nĩ mũrĩ kauga ndiariganĩrwo kũhũrwo kĩ exile nĩguo ũhote gũtungata kanda yaku kana mwena ũrĩa ũngĩ no rĩu ndingiuga niĩ hakwa nĩ ngereire ũguo tondũ cukuru itũ gũtiĩtĩkĩrĩtio anake kũingĩra hostel cia airĩtu no rĩu rĩngĩ university ingĩ nĩ ciĩtĩkĩrĩtie ta rĩu cases cia rĩrĩa airĩtu magĩa nda na nĩ agĩa mwana nĩ kũingatwo gwa university gwitũ SHA bata nĩ cukuru ĩmenye direct kũrĩa kwa dean wa students nĩ ũkũheo ihinda ũthiĩ rĩu ũkĩrĩkie kũrera ihu ũgĩciare ũcoke so mũmĩtaga atĩa rĩu koguo university rĩu wambe ũrũgame nĩ ũkamba kũrũgama discontinued ti discontinuation nĩ makũheaga nĩ ta probation time okay ndeke mũtũikĩria mũirĩtu akahika Friday nĩguo njenga mahikaga Friday makahikũka Sunday hwaĩ atĩ wakora mũirĩtu waku nĩ ahikire nĩ ũhũraga nguo na akaruga kana magathiĩ gethora indo nyũ hamwe gwĩka shopping na kũgũra cia mweri nĩ trisex ya mari atirĩrĩ nĩ mwekega nĩ gũtũhe experience yanyu tondũ maũndũ marĩa ndĩrona haha nĩ maingĩ mũno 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 ũyũ arauga atirĩrĩ hai mambo iko cause hata my sis alipotea Sunday akarudi jana na yeye ako grade 9 gile ti mwana munini muno usiwa I think it's 11 or something I'm not wrong 11 12 how to go form 1 so she's about 15 uyo akauga bwana njega no ahutia haria ho ndina kairetu ka my brother for now kena 1 week kahikite sasa jana ndio nimejua mahali ako imagine ako form 3 get form 3 ugenake akauga nagathie na mbere na kuga mamake alikufa areretwo ni mam kogwa kaire tukareretwo ni showe kutoka akiwa mdogo but for now amesumbua sana hata nachanganyikiwa sana nifanyaje please help nijue ni mwoko mugiteithia mwiroreri uyu witu ugenake akauga hai Kimuri naweza pata namba ya huyo madam mmehost huko ambaye alikuwa anakunywa pombe aongeleshe my daughter if she doesn't mind kugo kibarua mwenakio kinene muno Dr. Sue Gwetiogu yes how can you advise this parent she's a woman she's watching pornography a lot asoka kwa yathimo o iria ekuonaga thenema cia waganu akanengera ciana koguo me hau magicea maundu maya no andika nijui imaya mothe nituko tu kiaririria tugicokereria ni tabarira ya Kimuri
angikorwo he kaundu ungienda gukorwo ukiaraniria na ithuĩ namba itu ya SMS ni 2248 nio namba itu ya SMS twandikire twaririe twire uri ungienda ni maumite riu uhoro wa kunyua ni njui ni ucangite ukuraya makuma homa kwanyu na mutu mugongo koguo ugigakinya riu hari uri gutuika ati wi counselor koguo ni andu makanyuireire ni moe kerita koguo araniria nao na ndagitari Susan ni haha ni emegukorwo magikwa advice o tugithiaga na mbere reke twikirie thimo ya pura niguka gukwira no mbere ndayari thogora brotisha Fahari Homes kuria Juja family ii no athira kuya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarikia kuri hari ndianinire ona wiki ciganona Sikaro nikurite gukura Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 guko farani jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hura thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Materezeli Metakanyo Rugo tire undu waku ndirathikiriria ndaguthaithageria kunyita nie ndirarega ukite guku ni tondu we wanitiamu no riu tanjira andu aya angi othe tutiri abata hari we nduri handu ukoragwo hutanitie na ithui riu thimu ino niyo ina recording iria ngukwiraga maundu maria mothe umburite tata we riu ya thimu ino kana maundu maitu mathuke rugano rugutuma urire no theke Mwenge wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwita kunyo mugondo ni unajiteta huyo no kae gatinyiraga gatari gakunye don't dare joke with me ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama I cannot return to poverty ona kayuire mataro tondu kwionera nwanga kiri kwirwo itandra na ithui thiini wa Inoro TV Asanti sana ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ na tukamucokeria ngatho muno nyu murathie na mbere na gututumira SMS yanyu Nelly Yes. tacokeria mundu haha auga atiriri my mom used to drink a lot actually still does na as for me hiyo story inani affect sana nimejaribu kuacha pombe but to escape reality no nimejaribu kuacha pombe but to escape reality lazima nikunywe please help me arauga nyina nianyuaga muno ginya riu na kiaga kinya handu niguo ndwa maundu maria arona muci akianjia kunywa arauga niageretie gutiga no niguo akorwo escape maundu reality ya maundu maria mehori ni arimirwo ni kunywa tamu advice please ingimutaithia one mundu wa counseling asalie counselor no aririo na undu ucio no uthire tondu riu nie yakwa ya end apire rehab taruto uyu ri nyina no nyuaga nyina njirie kunyua uyu munyinyi riu maundu maria arona nyina agika kuu ri nake akiingirira o nyu wa njohi barori riu ri akinyite handu ni arangeria kumitiga ni remire na nyina no aramekanda ne ko depend na environment iri nayo no igwa mario na mamu wao riu nigetha hote kumitigari no ethire handu ha guthi
we mwenyewe kana mambirire na mamu wao, age doesn't matter, ona guthie rehab. Mambirire na mamu wao, meheria mamu wao ri mamutwara rehab, ona ke ni kuhota gutiga. Mamu wao angiehera, uyu mwenyewe ni gutiga, ona gutari gutwarwo kundu. Mambirire na mamu wao, tondu wona onake ateithika, muiritu ni guteithika, ona aririo ni counselor no eguteithika, na wona ateithika mamu wao arioha ithe ndamukororo hau uguo no iguthi na mbere. Hi Ruth, teithio yungi you can tell ni Gen Z kabisa, tondu ona ruga iria arahuthira ni ruga nditu muno, uyo no ngwendire twi off air. Arauga hi, my name is Shiro, I'm 17 years old. Akauga, I started having sex when I was 12 years old, and I was introduced to sex by my cousin. Now nimeanza kole, nimepata hiyo freedom huo dem anaongea about. Saa hii nimekuwa a sex addict, and I want a new boy every now and then. I've tried stopping, I can't. Please help. Nikaide tukai age niyo ya 17, so I'm thinking is the peer murakoro mukiariria na maundu maria urathoma to tagaka ugika help atia. Kwa statement yo ndego aiga sex addict. Wabe ni kwamba witikira. Wetikira riu wethe mundu ngiguteithia. Tondu no igwa ambiriri na kazini yake. At the age of 12. At the age of 12. Kogwa ari o munini. Wabere ni kwamba ugwamba eitikira acoke riu ethe mundu ngimuteithia. Eno ni at the age of 12 surely. No ona this cousin. Ogiurio ru cousin you ni aramenya gukira ka youth park 3 ni mundu mukura kuro probably. Iti atugitaga holiday maikare gwitu. Wanyita. Na ogigwa andu aingire ino tio tugitaga incest. No ona mwana uyu ahutio ri ena 12 years. Development, human growth development at 12. Tondu tuhete until kidogo cia 6 years. Ni activate wo. Twana tore orientation. Gutwarithia ngari tene ri. Tutiko twendere banjaga muno. Uno wake uno uyu. Ne sexual orientation. Ino ri ndirakuyo wa brain. Okay. That dopamine ici ni cia haicio biu jenga. Na mwire na guru na ciagio urahaisia. Wahutio haria ho. Wi mwana. Na nikio wonaga aingire ya my survivors of child sexual abuse, violence sexually wi mwana. Likelihood ya gutuika sex addicts na drug addicts ni nene muno. Kuo kuri ginyonyu wa njohi akihitha sex addiction. Mwathina ake kirafu ihura mwiciri ndi kuranyuka no eno ginya rinuka na mundu kana ariumagana na mundu maritiganira gatagati acoke athi gwake. No yi muriona no murefi murona ki kairitu gaka ru nona karauga karetha one boyfriend after another. Mwana ucio na ndinda kurehe spirituality haya tondu nayo nitugaga even addiction is a spiritual affair ikora gutari cycle tondu he hare wahutirio na nduri waheana rugano ruru trauma ira goyaga kuhona wa ihura gutura kuma thura batha tucokera na trauma nendo trauma ni riri wagerera gituanda either ni wamenya hingo ni gituanda kana ndunamenya. Taru sexual violence uri hanikaga ri andu aingi matimenyaga he handu wa thogotho either ni kuhutio kana mami to yuronie ciana arauna pornography gacitigira. No he kiundu mundu aigua thini wake undu uti wa kawaida. Ni haga kinya handu okone takairitu tagaka uni hindi kare yuria ciuria kagithino uyu no uyu diracagura dirahota arageria gutiga to ria neri ageragia gutiga njohi ikarema nikio arauga no ende uteithio ni tondu addiction ino nota ya njohi ni craving no na craving ukaigua ni ndingikoma ukaigua rikihoe ndingihona ginya uthi wenda kuga mundu ni agutuha ni he muthuri uranjeire atiriri so funny andu turaikarite na andu iria ndakuragira mundu wa tuthobarage kuria you know na thuria cio ngukurera Dr. Susan
Ni athuri arata. Kile my brother. Maranjiri atiriri. Ati o matingikoma matanyuite. Ati mona ciihuruta, thuya, ati na manyoka. Ona makinyoku. Ona ni mora kwao acio. Mora nji ona nokeria arona mundu nyumba. Atire mundu. Ruta mwiri ucio ri, thaici ri. Na haria nderi ri matitiganite. Tondu icio ni serious withdrawal. Na ndirakwira monaga indo icio ta ni ukarora refingi icio kaingi kwanja riria atigwo ni mutumia kana atigwo ingi ndakomaga nyumba etari na tawa ni kuona andu matariho no monaga ni maneo meho hallucinations are there indo ingi nightmares ni magia na iroto ona koma iroto ni cia koma yo ji ati ona ciuruta ati na thuya kurio ni thuya ene kiria tukwira ate igithitima kiroka iyo ne withdraw yo serious ni kwaga no yo wamenyeririe tombo waku ri ku functionaga na kiu urahuthira andu afangi no wamenyeririe nayo sex no gu ate weta tabotwira hau wiga craving eketuge riri ta thuria cio arata jengari atuga maigua mugagato ngai igitana irenda kuhora sex addiction tigo kia babu suru sex ri ni kwa babu ni ume ugatuhe ini rune kio raigwa kai tuga ini alafu ugatua gwiciria nikio itarakinya haria ho kenjethe yongi ugathi hao kaigwa nyingi dina kinya haria ho kanjohi mambagia atia wambagia na muhuyu taniri uguga wizo ugakurora mundu anywire kinya ki ici cia ivango ona ndaramaka same case with sex Ogo mwa marora mwa butige kwamba kumatuira muno na mundu athecagwo cindano no athecwo angenda ubabya hore ona aya no iri muri magithecagwo ya ku reduce ya ku reduce iyo craving no iyo tijega ningi urio koro kwa hoteka nitoguo ya mathia rehab magateithio we kwirugamirira uguo na mwiri ucio waku tombo ucio waku mawigwi mau maku utuike mundu stable ati gutiri kindu kigukugweithia tondu you are in control rumenya addiction ndukoragwo in control no ko addiction mena eri ukorwo njohi ndakwira aigi ni kuhitha no na sex addiction ni kuhitha ati giki nikio kirangia tondu nikingire muno ru gwika ati ingira ndu giki nikio kingia guguthia tere kenyu riu nyomo yonaga mu escapism eni it's escapism no utari uramenya njenga ino ni uthina ri uguthio na mbere kunyua ni taneri nona uguo aria riu neri ni gukinywo mwisho no andu aingiri tiga makinyirwo mwisho ria tugaga you hit the rock bottom tureterera mundu a hit the rock bottom atia taru he mwanake ndirateithia ndiramwiri ni wotari wetikira tondu ucio no nginya undu wetikire ndiamwira we ni uri we uri unyuaga no nginya kuona tuhiki tutahana tutari akire guikario no ni uramenyetereire no getha ahurie kamwe no getha igwe sawa ru inyu muri onaga murefu atangi address this sex addiction na namba icio ni ikiraga muno especially the boy child ona kaire tu ni karauga raithi that my cousin this cousin knew what he was doing probably older ni amenyaga of course na ni ha tureta gwitu ati maikare magoka magacera aikaraga na ciana citigako cirunri no urarehe mundu tatarugamiro wani wala usejeria mwana forever and ever ndenda tu Alice etacokia kiuria giki na ndake na tondu tureheire counselors nikiro na yo veru no na ni addiction counselor ndenda Alice ajokeria giko abo itajokeria tiriri hai mimi sisangu alitoroka akiwa class 7 tukamtafuta for 1 year eventually tukampata akiwa hata ashapata mtoto later akatoka kwa hiyo marriage alienda akarudi home mom akamtuma kwangu nikaage na yeye later my sis mkubwa akamchukua amfunze kazi ya salon na akalan saizi huyo haongeleshi anyone kwa familia hata hatujui anaishigi wapi na ukimpigia simu anakublock could it be bitterness cause hatujawahi kosana na anyone ajai kosana na anyone kwa family aka ali na kokolire ge class 7
Aicario mwaka mugima riu tiga acairio mieri eri uyo acairio mwaka mugima maikamuona ri macokire gukora nginya ni ageire mwana haha atia to ni njui no ririo gwika counseling no gwicemania na cases ta ici uyu ungimu cancel atia hau hathiaga atiriri tariu na mundu agikura ri ni akoragwo na kioneki kiria akoragwo abangite yani hari bora mundu akoragwo agiciria iguru ria muturire wake riu ucio ni handu athire agikora ni ahingica ni agia mwana ni gwathi uria gwathie riu akinyitwo ni kwimena emena akiaga kwitikira ringi tondu ungimena kiundu kiu nikio giturakiria muno nikio gitagwo trauma kikuriaga thiini gigakuria riu wona kila mundu ni adui na taramenya kiundu kiu ge thiini wako taramenya ngoro yaku ihana atia riu akaremwo ni kwaria akaremwo ni kwiiturura tondu aturite aigite maundu macio akamaiga na ringi ona ria wamugeithirie mwana ucio ri ni atiganire nake riu nake give up in life riu ndari na future ndarona yani arona hau ndarona ndungi riu niki arona everybody ni adui tona arauga ati uyu ama blockaga wamuura wamenya namba yake agakublock ni kwimena nacio nio maenda paga kwiita kwigera ngero tondu riu ni yani ndari na future ndari na muturire arona muturire wake ta wakinyire muico tatwire atiriri he haria uturire wakinyire handu ukimena ukiajia nae riu maundu ma ni kunyua kana yakuyariki ni ndianyuire ni kwimena ndemenire ngiona ta ndakinya muico ona kuri hindi hakinyite handu ngauga ni ngwiyuraga tondu ndonaga riu mandiri no ndungi nderoraga muturire wakwa ngona muturire wakwa ni waharagana tondu ni ndakinyite ndona ndari muhonoku ndatwite ndikaituka honoku fiu na ndaturite ndereirwo kanitha-ini so nie meciria makwa mari atiriri nie ngeko hiki ngahika no hiki wikire hiki njikire neti urutwo kwanyu no riu maundu macio matiakinyanire so mahinda maria ndokire ni yani muturire wakwa ni wakinya ni ndagia ihu ni ndemenire muno nginya hindi ndeyuragia riu nie ngatuika atia ona ukeyuria ngatuika atia kana ngahana atia nginya ngaririkana hindi ndahaicire nyumba iguru etagwo Jobas Thika haria main stage gabanga uria nguma ku iguru ndiru ndethi ngue tondu ndinada hindio winada ndio ndinada ngarigwo muno ni atia alafu riu mundu umwe nake nona nake ona ndarakuelewa tondu yani una ndaratindanira nawe uguo nona nino ndene ya mbere ndagia mbere riu ni hokire mundu twaikaraga nake kuu mukurino niwe wanjuririe na wambui ni kiureka haha ngimwira nie ndireigua kwiyuraga ni ndireigua nginyite muico riu nirio anjitire akinjira ihi ndukeyurage akinjariria akinjira agire ni kwiyenda muturire othiaga uguo kugia ndetiguo muico ngigwa at least ndacoka tondu ndindaririo alafu ni ndaruta kiundu kiu gi thiini wakwa ni ndaruta kiu gikungiaga kiu gigutumaga nyende kwiyuraga nyathire akiaria na mutumia wake akindeithia handu hari hanene muno akinjira uria njagirire guikara uria njagirire kwitikira akinyonia hau tiho muico wa muturire na kuma hau muturire wakwa ngiona at least no wandia guthie wega wikinya riu ihinda ria kugia mwana ngigia mwana no ndagia mwana ucio ri ndari ona challenge ya gwitikira ati riu nona riu ningi riu ni mwana riu ni ndanyita mwana riu ni mwana ningi ni ndagia ndiramenya mwana mbagio nako ndiramenya atia riu niwe wandeithagia akanyonia uria ngugika mwana na ni gwakinyira handu nginya ngigitikira mwana kogo wagia ciana ithatu riu ndathire guo ngigia ciana ithatu
na no muturaini na kandeno kana aca ni twatiganire ona ndagicirerire by the way ndarerire ciana ici nyine ni ndarerire ciana twagitiganire nake turi o tunini no ciothe ni ciake ciana ni ciake ripple effect tondu taru no igwaga kagea mwana kauma class 7 ripple effect ya we gukinyeria ciana uru ucio wa ithe uri uraigua na ithe of course mwana riria umukuwete nada ni uraigua kwiyuraga koguo kuriona thiini mwana ucio no aragea na araigua emotions yaku ripple effect ukirora ciana riu ripple effect ya maundu maria ugereire ni ma affectagao ona na Nelly no egutwira onake uhoro wa kana gake njuge hau hathiana riri no uria we mwene kiria githiini waku tondu no igwa ni ndambita ndariirio haria koguo ngigia kana gaka ri already ni ndetikirite na alafu ni ndacoka riu ndakagia ni ndambite gukamena yudu wa kiriwo giki riu ni ndambite gukamena na ngarigwo riu ngugeka atia kana ngwambia atia no riu ria ndetikirire na ngienda mwana ni ndanjirie kuonia mwana uyu wendo ngianjia kuonia mwana uyu wendo na ningigia na wendo wako koguo ni ndionaga riu mena thina no nie mwene kiundu kiu bado ni iguaga tiguo ndendaga ni uguikara ikarurumuka ndiendago ndieciritio ni wetagwo relapse tondu muturire wakwa ndieciragia ugaikara uu tondu na ni twatigana riu twana turi o tunini riu hindi yo nduri mbere nduri wira mona ni watigwo ni wateswo niwe uramenya kiria ciana ikuria ni uramenya ciguthoma atia na nona no tunini ni uri hona uge uyu ni wari mundu ume muru ara rume ara ngetiuru ni uri hona hau ndo nje ngathikiriria no nginya ogerere ni urugaga ngerwa we ni uthiaga ukaruga ngerwa ukahingwo ndi githuki giki ugathii haria ukaguthwo ni kingi ugithiaga ina yari njuru no ange no mako no ngugeria ategeria ringi no kugeria gwika no kugeria ukona giki nakio ni gia kuhinga giki nakio ni kiuru makiria giki nikio kiarito hamakiria ugathii hari kingi kiu giga kuhinga makiria riu karigwa atiriri kai gugithia ati nuri kinya uge arume kuririta mundu kutoho ni ikijikare kwa mwathani kana uringie tu gacoka riu kauga atiriri kiogeria giki wone kana nirio nikio gigukihota gukirera ciana ugakorana nikio ona kabakiria kia mbere ugathie kiu gigagutiga ugathie hari kingi riu ukona ugingirwo ni ithukita mugwanja riu na kia mbere nikiriganirire Kona kaba kwa mwana nigwenda kumenya ni riri Nelly no atigire mwana waku ugithie nja wa bururi ni utigire mwana waku wa mutiga nginya atari arathie wanu na we wauga ukenyuire tatwire effects cia gutiga mwana waku cihana atia ciatwara mwana uyu atia ciatwara mwana uyu no ni kahi ni kahi ciatwara kahi gaka gathavari kariku as much as maito anyweho your brother eho your sister eho no we wita muciari nduriho kana gaka nako wagatwarira muturiro wako atia ndamutwarira muturire muru muno muru kwaria mamuru tondu mwana wakwa akura atekumenya akinjitaga njeri haiya ori oretwo ni aria ori ndiretwo ni aria angi anjitaga njeri nake my sister to niwe umurerete na Ngai arathimage my sister hari ari muno makiria my sister niwe woire mwana uyu amurera amutwara kanitha-ini riu we sister ona arata sister yakwa twana twao ri magithakana gaka gakwa moi sister yakwa niwe mami wao mami wa mwana ni akinjitaga njeri mami amwitaga ucucu nake mutumia wa my brother ri mutumia wa my brother amwitaga mamu itondu arakireranirio na twana twa my brother riu ucio ni wetaga mamu na ni akanjita njeri akura na muturire muru muno arokire kunjita mamu high school wow believe it or not
na relationship yaku yakwa na mwana wakwa yarĩ njũru muno tondu ndarenda kunyona ni araconoka ndangionia aratake mami wao ni uri ahana tatwira terere nere mutumia are yore ebie wahata oru no ru we hau ri no na maguri ukuri kwi maundu hihi wonaga wekire ntondu wa kuriyo ikunywa utangiekire kurwo ndukunywa jo ni kuwo maingi tau ni ndoraga ngarora akorwo ni kana kau gakwa gapacire gatingia pacire ni undu wa njohi akorwo ni kuria ndwaritwo thiete mabururi manja maita matatu na kwa mwico ni kudipoto nda dipotirwo ni getha ndwarwo rehab ngona korwo ru ndirio hau igire mbere makiria na riu nuonaga ta ungenda tu gutuika o mutumia wa mundu na kugia mwana ungikwenda uriona mwihoko ndiriona mwihoko niona mahita mathiete muno kana mone mathiete muno ucio ni wendi wa Ngai na rutha ici turageria ati acieta ithuki na ni acitaranga niciakinywo mugwanja na ngarumia ngatutikiria ni merigo mutende ni merigo nyukinyaga handu ukona no wende muthuri no wende kugia mwana no wende gutuika kiria utatwikite no nyende gutuika kiria itatwikite muno makiria teka tukure ni gutucoke njega tucoke kuri ndagitari riu Ruth experiences cia mukiri cukuru lessons learned kuria andu aria mari mbere yanyu kana manakorwo thiini wa mbere yanyu kana ona murathoma nao wonaga aya ni mora regret ciani mararuta nda tatwire hari muciari uratwirorera umuthi maundu maria mwikaga iguko etiguo njega campus niguo hi wire aciari atire na ni wega ucerere mwariguo kana muruguo your daughter kana your son wone ni atia ekaga tu ndirerwo atirire njega ona gutipostaga igerio rĩngĩ no atwĩkire discontinued mũciari nake eciragia atĩ ũrĩ thĩinĩ wa university rĩngĩ nĩ mũrararĩra na rĩngĩ mũciari ndaramenya haha mũciari nake nabatiĩ gũkorwo akĩmenyera atĩ gũkorwo wĩ university tikuga atĩ wĩ mũndũ mũgima nĩbatiĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra mĩtugo yaku. Ingĩenda kwĩra mũciari ala erute ona to nginya ũmenye ikaraga kũ no wĩrute gũkorwo wĩ mũrata tondu wĩ mũrata thigwĩciria he ũndũ atangĩkwĩra tondu rĩngĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ he aciari monaga wathi cukuru wĩ mũndũ mũgima wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna mbia kana wagĩrĩirwo kũmenya kũrĩa ũkũruta rĩu ũgakora rĩngĩ ũreka maũndũ mangĩ matarĩ mega no wĩ mũrata nĩ kũhota kũmwĩra by the way kĩna na kĩna ndirĩ kana na kĩna nĩ gĩgũthira nĩ egũkorwo akĩmenya na rĩngĩ ũkamwĩra kai na kĩgeranio kĩna niĩ ndineka wega rĩu wĩ hau nĩ arĩkũragia kĩna na kĩna nĩ ũrahĩtũkire tondũ ũkoraga he aciari we nĩ ũgatete graduation agũtwara year 1 nĩ maumano kana na graduation ndagoka ive ta we ndwarĩkia nĩ ũrenda atĩa kana ĩyo element ya kũruta ihu ũkoraga mũndũ aruta ndagatuĩka the same person rĩngĩ no ũkorete rĩu nĩ njũĩ andũ mathoire anake piũ amwe na gũgwa kaira ngoro ndarenda kũmuona rĩu ũgakora ena bitterness ena a lot of bitterness wĩigua ĩko nĩ ona ndikahika yani we nĩoĩ we ndakahika tatwĩra atĩrĩrĩ nĩrĩ awaihũra na njenga kũrĩ maigĩte tũirĩtu cukuru kana mokaga gũtuoya Friday babas na kairĩtu kau gagoka kena thimũ cia goro cia 150 mũndiraga na maũndũ macio atĩa na rĩrĩ
ungithi kuri muciari waku ukorwe na thimu njenga ya 100 ri na ti guthukuma we student ri aciari ni mamuragia eno rautire kothi tamakahe aciari matatindagirira oguo we cukuru atatindagirira ndati yani ona ndangimenya ino ngoti yaku yani we no ti test yaku yani ndaku we na muciari mwe yani taru maingi nitomekaga fan maingi no wigua mundu akiuga mina mzazi long distance relationship peke ndio inaniva mina mzazi tutingeikarania yani twendanaga twi kuraihu toikarani ni haro is it todo ona inywe mwandu aciongo tucira ciungo cia hehio you know muri andu materikaga buramatu and is it that ona inywe muri waremi ona inywe ati mukibatithia westernization ithuĩ nĩ ithuĩ aki sasa inywe muri andu akuru ithuĩ nĩ ithuĩ twikuo manimo maisha hakora maturi aremi no gwiciri ni uri uranjariria ungioka utare tare ta torani judge kana urani question ujire Wanjiko ndirona guthiago tajira we maoni maku me uhoro uyu ni uriku ni ukuhota kumenya hari andi go consult yani eta a conversation ni ukuhota kumenya wenda meario ni ukuhota kumenya ithe Wanjiko view ya for example LGBTQ we mwena uyu kogo na ingikaigwa eho tikamaka kana ingikaigwa aigirirwo ni ngumenya Wanjiko ndangihota gwika undu ta ucio by then marakorana na this community ni kwitani na matihithaga ne najikwa ati ne magucagiriria muno andu angi tondu ringi makoragwo makiona indo is it a threat kuri community na turaika na kuri institutions citu cia Highland ndigwicire he institution ya yugite ni kwagiriire no ni hakwa hau njugaga ni maoni yani ni mundu kiumbe tikuga ni right no ndigioka mbi gukwira ndwagiriire ni matua ma mundu gwiciri hau riu ni wewe ta mundu kiumbe umenye principles ciaku cikinyite hana yani ni ndita Wanjiko ni ndikihota no wewe tangania ni ndigukuria ni urakiona no na riu aga hano turarigiriria na ne otomatigeire matuiki aciari ni uranyita long distance ni guturenda na isifa koguo ndi nao riu agikorwo ndi na pia wakwa ri tuiganaine ri ndarenda kunjaji ri by the way matwaranaga hamwe no wicirie ringi waku niguo hana tondu ndajaji uyu ni gusigma ni solace ni ki aracari no solace to be very honest but aciari ni haturorira Dr. Susan mwana ucio ni amwira we are not friends na ciana citu mawe murata wa mwana waku no urimenya no ari kuhinde tu tondu ni uramwira mwambagia indirect igacoke guka direct ni ndirona thiku ici ni ucenjetie mikire ya maundu ni ndirona thiku ici ni igana ona ringi mwana waku eitaga ukarigwo uyu na tukurite nake ri wacoka wamukorecuritie nyumba gwake ndakuria kiuria kiu ni undu wa riri tathikiririo uyu arauga atiriri hi ndina miaka 18 na nindikitie form 4 kuma ndi form 3 ngoretwo ndina meciria uturwo ni mutwe ona igetha toro ndionaga ni meciria kurituha rimwe njoyaga mukwa ndeite na ikiriria na igira my mom about this ajiraga ndiurage that's it akoria tirire hihi thina ungikorwo uri uriko please help todo ndiraigua ndi muico I don't know why I overthink every time na ru uyu ri niguo tugaga tayo koya namba ku niko tuga tutirenda gweterera tugaga that is actually a crisis emergency situation nona ni arehota kwimenya ni areciria muno meciria make marathii ta tha
na ona kodana tuherugano ruru rungiri ni he kire gitumaga meciria ma mundu makinye handu magathithatha kana kaga toro nyamu ira twitaga insomnia koguo ni agirirwo ni kuheo kanya na ni wigwa kiuga ingira mami angijira thiwite no ithu tweraga uguo ukeurio gutigari angi makiria ngwaci na ni hindi iratheruka kana makiria cabaci kana nguku ciana citu ri cina stress muno jenga ni maundu maria matuirigiceirie neno ni yeretwo chronic stress arafu angithie kwa ithimi iria citagwo psychological test rucio wahota kuona ni agwirire depression na no wone ati nyingi underline ta imwe mundu akiuga ingira maitu angijira ndite already ni akwira undu hatiri ngwataniro ona hanini nari power ya kiuga eni power ya muciari kuga yes gukire mariraga tha ici na mwana uraga itakauga ui ndeto no mugikire muge ona gutikage mundu kuga nyowekira ari angi trauma to maramenya mararutire mundu ecuritie na nywete dawa iguo naitwa John mimi tulikosana na my mom last year juu sikuwa na kazi akaniambia nisiwahi enda hata mazishi yake nimefika mwisho nisaidieni John ambe amenye mamu onwe murwaru kumukira umuohere muciari ni muciari tondu muciari ukuga ndukanoke nginya mathiko makwari already ni murwaru ucio tumukategorizaga already ni murwaru ni tondu ciugo ni ciri hinya na kwi mwana umenyaga maitu handu hatikaini na kwi mwana utamenyaga riu ndirenda one uyu John na mamu wao most likely ni ta single mother son relationship na nikio ndamwiraga last time aya niega no ria meiturura muthi ni muno ria meiturura jega by the way mahona andu aya muno no men ekwaria kihinda na ru hinda tumitaga suppression and repression ni ameka atia ni guikarira ikaripukira kundui koguo ni gwenda kuga aciari twende ciana citu muno imagine kuri andu maretha ciana na matiri jenga no eno waheo nona neri hakinya ni mwana uyu aluzire wa keri ona akinyua njohi ciake ni rona ni aratuika emotional ni aramutura muno ni aramutura tondu angiri nyina wa ciana cigana atena kada njaga na ni arauga ni amwendete ona hano na ni aingi Mary Hub urocingira thie ku iyo teens challenge thie ciothe iria cie guku ukora kuri nao marakinya handu riu ukona muciari ni amakire agakira muthuri ikoguo ke twitikire separation abo tuhe mwiri tuthondeke tondu ni marona kada ni njega no uyu mwana wanyu ni agire addiction na ndamwira na mujitikirie urori ukoro ndi besha ningi mwikirire rehab ciothe research mone trauma niyo kihumo kituanda na nugetha riri andu madeal na namba nene taru ya sex addiction na alcohol addiction ni micii itu jenga ndukaheo mwana ni Ngai wage kumenya uria araikara tondu tiga andu ni gukira na nikio ndiruga andu marie meiturure ara matangi ukata haha no ya ni kuhona nikio makinyite haha tugie na iturwa icio tugie na cikaro cikaro andu maranirie okoro ni andu aya nini ta kanitha ire banga ikamenya kwijia twana kwijia young adults no ni mariganagira muno ndugetha kanitha nayo yaga gukira na ni mutikamene gutura njugaga uhoro wa ma ruraya ri tutigakinye ta ruraya niguo mekire ndugecirie matiagereire haria turagerera gukumia besa ringi gukumia besa no tutireuria atiriri kirikaniro giki turahunjia ri ni tureciria meikarire ya andu makajura maya ri ni turama embrace makoro makaingira makanitha-ini na tukoro na itu tondu muhothi ni urarutwo kariko ga 10 ni kararutwo na ningiretio ni makanitha maria mahiukitie atarani tondu kwi maundu tangira mutungatiri ucoka kurore ati umwe urari na gituke kia mbere ahiro ihu ni mwanake wa mutungatiri exactly na arare wa kwaya arafu ni ndikire singumana ni tuge ndi haha nindirageria gituge giki kwa riu we ni therete kuri mama kanisa
we nawe wathi kwa makanitha tuthie atiriri ate onorio haure Jenga hena kiuria kia haha so ni gucokanirie twarikirwo ni masi auga atiriri Maureen Jenga guciana na message iyo hi Mike and Waihora good topic njitagwo Maureen wa boy kuma from Gitau ndiwe kana Gitau ni kuga ate akoiga atiriri I have a daughter Jenga ya muiritu wakwa unywa muno right now dimuonete since 31st December Jenga and I'm taking care of ciana ciake igiri aligwa tamkiongo gegotathuka 31st togo 31st December utare January yothe riu twe February na aroiga ni anywa muno na ndari aramuona nginya thaa ici na tona tuiri twake ni twararera nigire matiakiguaniria kiugo uri oraga biu kura riu mutumia uyu ni egubatara uteithio kuria Thika twina cikaro icio ndikano wa irio cio raugo horo wa Gitau ndikani Susan Gitau Cancer Foundation ara Kimini twina cikaro na riu turenda guthie tuongereire cikaro ti cia addicts tia ya manyititwo cikaro cia ciana ciao niyo yetagwo Alatin community na akorwo ni aria mahikanitie ala anon tondu mundu uhikitie murefi no hikitio ni murefi ma uhanago murefi ucio ungia kumenyererwo na ingi kurwara tene tondu murefi ucio ri na kuja nduramenya kuri ari niki wagia Jenga hahu anxiety ingithie imenyerete maciaro ni depression maciaro ni mathina ma mwiri cukari wa kurehwo ni stress high blood pressure murimo wa ngoro ugakuaga tene Jenga koguo gutire mundu wagirirwo ni gukorwo akigena muturire muritu ni undu wa refi wa mundu uri ungi mangiuka tukwiraga we niwe woka niwe tuguteithia uhote kugena muturire mugashiru ni tondu we tiwe wi thina-ini uyu tugacoka tukarora twana tutu ni turoraga tukoria atiriri hihi ni kuremererwo uraremererwo ni mbeca cia kumarira cia thukuru na cia ki twi hamwe nugetha ukarora angiteithika atia na maundu maya ona ngiaragia rimwe ngoneka ta ndiraria ururi twaga gwiciria Jenga already ni turona ikuiria ciikuo ni turona ciana iria itarathie thukuru cigite macukuru ni turona namba nene ya iritu aria marohanda makirutagwo Ndaicio Backstreet ni turona maundu maya turagitinda tukinegena guku ati riu tugwika atia taru arimu marauga tugwika atia huro mwe wingihire thukuru riu ni ta nomu no ni rona kuri aciari aria maragurira ciana thimu ici tugekira wifi tari githimi nyumba tugacoka na ithuĩ enyewe turatinda hau tugikenio ni maundu maya ndirenda wirorere nyumba generally mundu arakona thimu yake niguo ihura waingira nyumba uguo o mundu na thimu yake tukagia ri na o mundu ngwataniro ya o mundu kati yetu njoke njuge twitikire ithuothe kuma kanitha ateti ngauga riu matigo maria ikimatete na marore andu ao tondu no mahote tuke kanitha tuke matura-ini tuke micini itu no kanitha ri kanitha nayo ni ragwetwo muno tathikiriria haha tell Wambui we have issues even with the church exactly akauga like you find a vicar impregnating a niece quote unquote daughter of his wife's sister niyo adimwirire sex addiction wana ucio ndarakenywa njohi who's under 18 instead of the church dismissing that particular vicar he gets a promotion then the issue is downplayed how akoria tirere how will that child develop ucio niwe riri ngwire na nitugukinya handu Waihura ai tuge horo wa ku protect andu aria mariheanaga testimonies ciao cause ni njira iri kwingi na nikionaga taruraya maundu mamwe maumira mathiraga hau to ni hagia mundu waria na ni aheo ugitiri riu tanjira mwana tocio muturire wake tono wa thukari na no ume hau na ihu na tondu ndarendo aciere karitho kahana ka vikari ni arutithio nda by the vikari ni gikiro-ini giake ni kanitha wanyu ni reverend kanitha itu niguo tukona vika koguo vika ari rungu rwa reverend vika ni reverend koguo either rungu rwa archdeacon area dean koguo mane mathaga make mothe na ni wamenya authority ya mutungatiri Ngai ikoragwo iguru muno koguo angigwita
ya kwire kam uguthie ende we mwiroreri ngai ni mwega guku ni tugutura twaragia maundu mega na magwa kamici kwa kamioyo itu na meciria maitu na ndiramura tukoragwo haria Thika mutuone na namba 0722367619 0722367619 Thika mwe handu etagwo atia Imara Plaza tungethanĩirie uguo na kanini haraka wholesalers na tuwe ndirendia no ni wega onake agake promotaga riri taruga cia itonga cia Thika ri na ndiri na uru ni njui ni mwendete muno mutike promotage program ta ici mutige gutinda mugithĩnia igatuĩkaga program teno wa mbuyu uyu mutinda mukiuria thire kuri agagiukagio wiki tondu inyuĩ mũrakirehe kanyamu haha. Asante Alice ukiuga kwa heri wonekanaga ku mundu ngenda kuona tukoragwo kuria Thika Kiandutu haria thibitari-ini ya Kiandutu tukoragwo hau muthenya wa Wednesday every Wednesday kuanzia saa 4 kwanjia thaa 4 nginya thaa 7. Ni muri namba mundu angemukinyira ni ndina namba ungenda kutukinyira ni 0725 164 860 maherege namba area ungitukinyira nayo ni 0725 164 860. Okay, asante sana. Nelly Kahiro, tukirikia mundu ngenda gukuona mundu tarua mena mathina maya angekuona ku mundu ngenda kunyona no anyone Facebook nditaga Nelly Favored na TikTok nditaga Nelly Habibti na no anginyire through namba yakwa 0724 720 330. Ruth ndigukwira uheane namba yaku tondu anake aria meja haha ukona namba ingi ithari cia kwenda guku but where can someone find you mundu ngienda ukuona do you have TikTok Instagram ando mangigukinyira ku podcast TikTok ni @shiko8026 Facebook ni Ruth Wanjiko Instagram ni Ruth Wanjiko Ruth Wanjiko Instagram. Asante gatho nyingi muno nitungienda guthie na mbere mathaa maitu ni mo marega tondu na andu auga waku team mzima tayari na nderwa ati kuria Kiandutu ati muheanaga counseling tuhu nugu fure rio tumeanaga fure kondo mundu guthi Kiandutu health center ni mari ena kanyamu ndari ru hau niho turaheana community counseling. Asante sana. Tumana daktari Susan Gitau, tumana Nelly Kahiro Ruth Wanjiku na Aris Wambui thini wa tabarira umuthi gwicira jenga twakire hathiri twai na arume na twai na atumia. Efeso 4:26 mwarakara mutikehie mutikareke riua rithwe muri ona marakara na mutikana he mucukani kamweke. Asante sana wehariria nitukwariria cia ciana no igwo horo ria ciana iraria haha na no turiariria addiction kana ni betting kana ni sex addiction kana ni joy addiction eyothe tondu andu ingi meciragia no johi ukariganirwo sex kwaja sex addiction is crazy ugigwa andu aria maragio horo wacio na kindu gigwitwo betting is also a very bad addiction no tukwariria horo wacio. Mrs Mutondo, thank you very much nitugumisite muno nitugucaria ngwira macia ucarie koguo asanti sana ni gukorwo wi mitambo-ini mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.